Ndakoide murata na muthikiriria wa rwiga rwa matha mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya rwiga rwa mana tugithie na mbere na rutani uria tukoretwo turi naguo uhoro wigi mwihoko na niturarora maundu maria mahanikaga mwihoko witu ukahana ta watira ta wakinya muthia no uria twagirwo ni gwika riria maundu mahana uguo riria tuona ta mwihoko witu watira kana maundu maria turehokagira Ngai ni egwika ta atarameka twagirwo ni gwika atia kiu nikio kiuria kiria tureuria muthenya wa ira ni muthenya wa umuthi ira ni turonire ati mwihoko wa ruto ni wakinyite muthia ni wakinyite handu kahana ta wahotwo ni mari na mwihoko Jesu niwe uguka na macokerio thamaki ni mari na mwihoko mundu uyu urahonia arwaru mundu uraringa ciama kagerera mai-ini agakuma huhukanio na kiria na makumbi ni mari na mwihoko mundu ni egwika maundu manene mundu ni egutuhotanira Roma nikio maramwira riria akuire matekumenya niwe maramwira tureciragia niwe ugutuhonokia no Jesu akimatarira na akimwira maita maiki ciana cia Ngai ni ihotanaga riria maronekana ta marahotwo maita maiki maundu magagira riria maroneka ta marathuka na riria utarandastandi uria Ngai areka mwihoke na ngoro yaku yothe na ndugetithanie no menyo waku Ngai angirotuteithia no muthi ndenda tuthie na mbere na rutani ucio na turori horo wigie mahinda tondu korwo ni kuri undu uhotaga andu aingi muno ni mahinda tondu tutirandastandi Ngai egwika maundu atia tugakinya handu tukahoteka tondu tutirandastandi timing ya Ngai irutaga wira atia. My brother and my sister, ni ari na mwihoko mwako uyu niguo kuhika kana uhikanie ni ari na mwihoko mbeca icio ni ukuriho mwako uri ukuriha mathira maku mothe maundu megukorwo mahana ati no maundu makaga kuikika tondu interpretation ito ya mahinda na mathaa maita maingi nditwaranaga na interpretation ya Ngai tugakinya handu tukahoteka ni undu wa mahinda noguo niguo na warutwo mari Jesu ni oka ni mwana ni arioka ha mwihoko ni wacoka ni arariokire ru ni guko na turaya thamaki nake ni turatembea nake no kure na irema cia micumari twi nake within no time ni ajia kumera ni arenda guthie atiru ningi atia ni arenda guthie mwathani de drokire ru ni arioka na dragikua ringi ru na no ukira kwionithania no yonithania kurio no ni guthie mariko magai maratwira magiuka hamwe mari othe ha matiagayukanite mari omwe hamwe no ngithome ibuku ria atumwo 3:1 kuma muraini wa gatandatu mariko maratwira atiriri ni undu ucio riria magomanire hamwe makimuria atiri me hamwe nake makimuria mwathani ihinda riri nirio ugucokeria andu a Israeli uthamaki wao kahinda gaka niko tukuona githamaka niko gutucokeria uthamaki riu tondu nutuonete andu aya ni uramahotire na gikuo ni wahota riu no ukio twike muthamaki maundu mekwagira riu mwathani gaka niko kahinda karia uraturiukiria mwihoko maundu maitu magirire no Jesu ni amacokeirie na ndamacokirie uria meciragia tondu amerire atiriri nake akimera atiri ti uhoro wanyu kumenya ciathi ona kana mahinda maria ithe witu atuite no hoti wake we mwene no ni muri heo hinya riria roho mutheru arioka iguru rianyu na inyuĩ nĩ mũgatuĩka irakwa thĩinĩ wa Jerusalemu na Judea guothe na Samaria na nginya ituri ciothe cia thĩ. Jesu aramera atĩrĩ ndiramenya no mwende kũmenya time na seasons no ti hanyu ti ũhoro wanyu ti ũhoro wanyu kũmenya cia thĩ na mahinda marĩa ithe witũ atuĩte noguo nĩguo arakwĩra Ngai aratwĩra tu tũmwĩhoke rĩrĩa kahingio ũndũ mũna kana rĩrĩa kaweka it is not up to us. Macio nĩ maundu ma Ngai he maundu mahinda na mathaa nĩ Ngai matuaga macio nĩ ma Ngai aratwĩra tu tũmwĩhoke no twage understand time yake na mathaa make no tũmwĩhoke aramera atĩrĩrĩ ũrĩa ngwĩka-rĩ nĩ mũkagĩa hinya kana nĩ mũrĩheo hinya rĩrĩa roho mutheru arĩũka igũrũ rĩanyu in other words atĩrĩrĩ roho mutheru nĩ aroka kana nĩ aroma maramwatha kana nĩ andũ mahana atia nĩ ngamũhe hinya wa gwĩtiria andũ acio nĩ ngakũhe hinya wa gwĩtiria season ya mũtũrĩre ũrahĩtũkĩra nĩ ngũkũhe grace ya gwĩtiria werũ ũcio ũrahĩtũkĩra roho mutheru oka nĩ ũrĩgĩa hinya no tuĩke mũira wakwa atĩrĩrĩ no survive ona maũndũ mahana atia no rũgame ona maũndũ marĩ maritũ atia
korwo andũ aya Ngai nĩ amaheire time matũre ĩmĩaka mĩingĩ nĩ mangĩatũrire mone aroma aya mapithia Jesu aroma aya mama persecute tondũ nĩ makĩmanyarithire mũno mone ũmwe wao mĩaka ĩgũka ya thutha agĩtuĩka mũkristiano nĩ kũrĩ wetagwo Constantine emperor niwe warĩ wa mbere gũtuĩka mũkristiano akĩgona nĩ ndetĩkĩra ũyũ niwe mwathani mararora thamaki no matiramenya atĩ thamaki wa Ngai maita maingĩ ũrutaga wĩra inside out nĩo marĩ marũgame matestify na macenjia andũ thamaki wa Ngai ũthiĩ na mbere gũtherema tũkorororia Ngai about timing na Ngai arona thamaki Ngai arona ũtheremu Ngai arona maũndũ manene ũgwĩka nĩ ũndũ wa kũrũgama na ũira wake thĩinĩ wa situation ĩyo ũrahĩtũkĩra na rĩkorwo Ngai agũteithia ũtuĩke mũira wake thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũrahĩtũkĩra ũtekũnyarirĩka igũrũ rĩgiĩ time yake na mathaa make at his own time Ngai ndaraiga ndegwĩka ũguo nĩ egwĩka ũguo egũcokio thamaki at his own time no na rĩkorwo wa mwĩhoka atuĩke tu Ngai to wa mũtũrĩre waku no kinya wa mahinda na mathaa maku reke tũhoe nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na watũririkania atĩ ti ithuĩ tũmenya mahinda na mathaa ona kana ciathĩ iria wĩigĩte no hoti waku we mwene no ũtũheaga hinya o mahinda mangĩkorwo mahana atĩa kana mathaa tũtuĩke iraku kũrĩ my sister na my brother mareyũria ciũria icio mwathani nĩ nginya rĩ mahe hinya wa roho mũtheru no mahe ũhoti waku mahote kũrũgama matuĩke airaku thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa marahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ mone guoko gwaku gũkĩmarũĩrĩra na gũkĩmahotanĩra ndamaneana moko-inĩ maku na ndamarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tũhoya na twĩtĩkia amen amen Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega wone ũhotani wa Ngai no tugi wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũramwĩhokera ũrona Ngai agĩkũrũĩrĩra na tuĩke wa gũkũhotanĩra nĩ ngwendete wĩkĩra thimo thengi nĩ ũndũ wa message ciaku na comment ciaku ona thengi nĩ ũndũ wa gũcia message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ Ngai akũrathime na agwĩke wega asante sana thank you mũno